Ciumia 3 thutha wa nyũmba cia ihoero kũhingũrwo, kanjũ ya atongoria a ndini arĩa mehokeirwo gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno yugĩte nĩ ĩkenetio nĩ ũrĩa mawatho marĩa magathĩke mararũmĩrĩrwo. We specifically wish to congratulate and appreciate all Kenyans whose compliance to the guidelines in the places of worship has been exceptional. Na kuona ikinya rĩu rĩrarĩ o rĩa gũikia ndia mũtĩ, rĩu kanjũ ĩno nĩ ĩrekereirie mendekithia merũ mũruruma-inĩ wa mbere wa gũcokereria gwa ciũngano cia mahoya. Rĩu andũ a mĩaka 6 nginyagia 65 no mathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, naguo mũigana wa kĩũngano ũrĩringanaga na ũnene wa nyũmba, rĩrĩ ona mahinda ma mahoya mongereirwo na nuthu ithaa makĩria. Wale ambao watakuwa wakishiriki katika ibada ni wale ambao wanaweza toshea katika mahala kulingana na social spacing ya 1.5 meters. Ibada haitaweza kupitisha dakika 90. Sasa tumeweka hiyo kama limit, na baadaye wale ambao watashiriki ni wale wamepitisha miaka 6 na wako chini ya miaka 65. Ũkũrũ wa arĩa maretĩkĩrĩtio gũthiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero na mũigana wa andũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matetetio nĩ atongoria amwe a ndini rĩu makĩamũkĩria mogarũrũku maya. Tũragatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa thirikari kuongerera mathaa na at the same time makauga andũ arĩa mararĩ akũrũ macoke kanitha. Tũtikanariganĩrwo andũ arĩa makoretwo manyitĩrĩire kanitha mĩaka ĩrĩa mĩingĩ. Kanitha mũno ciana gũkũ gĩcagi-inĩ nĩ ũrakĩmenya andũ acio nĩ akũrũ, na nĩ tũrarĩ na kanitha irahingĩtwo tondũ gũtirarĩ na mũndũ wĩna mĩaka wĩna mĩaka thutha wa kana mararĩ othe igũrũ wa mĩaka 58. Rĩu space itũ nĩ enough, nĩ tũkũhota kũruta wĩra ũcio ona mathaa macio tuongererwo nĩ tũkwĩ-reorganize tondũ tũrarĩ tũkũmenyera ũhoro wa ithaa rĩmwe, nĩ tũkũ-reorganize kĩrĩa service itũ na liturgy itũ nĩgetha ĩbote kũnyita ithaa rĩu rĩmwe na nuthu rĩu tuongererwo. No na kũrĩ ũguo kanjũ ĩno nĩ ĩtetetie ũhoro wa andũ kwagarara mawatho marĩa magathĩke magongona-inĩ ma mathiko. Idadi ni 100 katika mazishi, lakini kaburini kutakuwepo tu 15. Tuwaomba tufuatilie ili mazishi isiye mahala pa kuambukiziana hii virusi na tena tukaleta majonzi baada ya majonzi. Kũhingũra gũkũ kwa nyũmba cia ihoero kũbangĩirwo gũkinyanĩrio na matĩna mana rĩrĩa rĩ rĩa mbere tu, na maũndũ mothe magĩrĩra tũgĩkinya itĩna-inĩ rĩa kana andũ othe nĩ magakorwo magĩtĩkĩrio gũthiĩ magongona-inĩ ma mahoya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.